origini gatho nyingi muno ne guthina mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni nĩ ceceni ya Inooro TV. Twanjĩrĩirie nake rĩrĩa mũrimũ ũyũ wanjĩrĩirie oro ũguo tugikara thĩ na tukianjia gutwara andu makinya na kwerethera andu makinya maria magĩrĩirwo no gukorwo makirumirira ni undu wa gwithemana na mũrimũ wa COVID-19 na tukimwira kumanagia na hau tutigatiga uko tukimwitaga thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni twanjanirie mũrimũ kianjia ũguo koguo ndagĩtarĩ Susan nginya rĩo gathira ngai enda mũrimũ ũyũ niguo no tuguthi tugigwitaga twaranirie wa mbere karibu sana tutikwiriga geithia eroreri hwaini ũyũ ni wega muno Njenga mwiroreri ni ndakugeithia ũrĩa harĩ ũrĩ nyambĩrĩrie na kuga Njenga ni ndakena kũnjĩta gũkorwo rĩngĩ nigetha tuthie na mbere tukiaranagĩria tondu mũgĩkũyũ kwarĩria ni kwaranĩria ni kwendana koguo no nginya na tondu tutire turauma mũrimũ-inĩ ũyũ uri na ũrĩa gũkũ na ithuĩrĩ no nginya tuthie mwiroreri tukiaranagĩria tukiririkananagia ati mũrimũ ũrĩa kuo na tukiroraga marũrũ tondu rĩu nĩ umirĩte na ũrũrũ ũngĩ mũkari gũkĩrwo hau mbere tugikaraga tukiranaga wave ino turaigua nĩ ndũĩ na koguo mau nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tukirora hwainĩ wa ũmũthĩ na no nyende ndukehere hau uthikiririe wirorere nigetha tuthie na mbere tukimenyaga ũrĩa tũkũhota guthie na mbere tugithemaga mũrimũ ũyũ na nigetha we na niĩ tukorwo tukigitĩra muno makĩria na tukigitĩra mũndũ ũcio ũngĩ ni tukoretwo tukigwa wave ya mbere wave ya kerĩ wave ya gatatũ na tukerwo wave ya gatatũ rĩu ona nĩyo ĩgakorwo ĩ njũru mũno ĩno ĩngĩ nyingĩ nayo nĩ yũkĩte namba cikambatĩra ciarĩa arwaru na namba cikambatĩra ciarĩa kwanja rĩu marakua nĩ kumana na mũrimũ ũyũ ta tũrĩa twĩha twĩta bũrũri reke nyambĩrĩrie na kuga atĩ mũrimũ ũyũ kuma rĩrĩa wambĩrĩirie rĩu nĩ mwaka ũmwe na nuthu ũhĩkĩrĩte mwaka ũmwe na nuthu ũguo na mũrimũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũhutĩtie mabũrũri mothe rĩu na gũkũ gwitũ Kenya as of today kana kuma ũmũthĩ nginyagia ũmũthĩ nĩ ũhutĩtie kaunti ciothe gũtirĩ kaunti ĩrĩ safe na nĩ tũracoka tukona kuma harĩa twambĩrĩirie mũrimũ ũrĩa tweciragia warĩ mũrũrũ rĩu nĩ ũgĩte ũrũrũ mũingĩ mũno makĩria na koguo rĩu harĩa tũrĩ ũmũthĩ na ngwĩciria kumoro hau July gatagati-inĩ ũguo thiĩte ũguo nginya thaa ici nĩ turona kĩndũ twĩtaga positivity rate ĩthiĩte yongererekete positivity rate nĩ kuga kũrĩ andũ igana rĩmwe nĩ igana marakorwo makĩrwara na tukona virus ino pia irathie gicenjagia na nio tuaga commutate kana gwicenjia kuu na yecenjia igacoka inoruru muiga muno makiria kwa hiyo gakorwo hau mbere turaugaga mundu umwe wina murimu uyu wa the virus na virus mwiri-ini wake ahota kunyitithia andu atano no thaa ici uthuthuria wekitwo mundu umwe no ahote kunyitithia andu 8 na koguo mwiroreri hena bata muno makiria andu 8 at one go koguo wakorwo ni uraina murimu na ni uhutanĩtie na andu 8 mahota gukorwo ni marwarite kumana nawe akorwo ni urari na virus ino koguo haria turi njuge positivity rate ino turauga ni irathi na mbere kiambatagira irabatira ni tondu ni kugite mutations tukauma virus nicio twitaga variant tucitaga variant in science kani uria icenjagia ni ta Al-Shabaab agikiuma na ku kwa forithia ukekire nguo cia forithi na ndukumenya mahanane koguo githie forithi ndurimenya kana ni mu forithi wakora kana ni mu Al-Shabaab uguo noguo virus ino ireka koguo iria yaumire China igitukora guku na igithiuruka mabũrũri igitukora guku gwitũ Kenya na Africa na Kenya ni yakorirwo iri kindu ngurani na niyo tugaga commutate kana gwicenjia oro hau igicenjia ringi tugikora twi second wave ni kuga riria mũrimũ wambĩrĩria ri twaragia mundu umwe tuga andu eri tugithia andu 3 tugithia andu 10 uguo wave ni kuga riu ni rathie ikiambatagira igicokaga thi ikiambatagira igicokaga thi na gwa thaa ici turona wave ino riu ni igithiete iguru muno makiria na tugire nigetha tukorwo tukiuga ni turani na mũrimũ ũyũ ri twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tukirora positivity rate ya 5% and below kana ikinyite kiwango kia 5 kuri 100 kwa 100 guthie nathi riu ni urakiona ni tuthiete maita matatu moria kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kuri nigetha tuge mũrimũ ni urathira koguo njuge ni tondu wa community tukaga gwicenjia mũrimũ ũrĩa gũkũ gwitũ na situation ĩtũ gũkũ Kenya thaa ici ti njega muno makiria ni turona andu ni marakua na njĩra nene muno makiria ũmũthĩ Ministry of Health ni twirire kwina ikuũ 30
na out of that kwina 29 kana 29 aria matarakoretwo mamenyekete no mwakwire umuthi aya 29 ni kuga ni aria mundu aragwa agakua na ni tondu hindi iria mwire waku waga oxygen urakorwo ugicollapse kana kugwa tu na wagwa wahota gukorwo ugikua by the time uratwa thibitari ri murimo ucio ugagikorwo riu mwire waku ni wagire oxygen fio no ririkane ungiaga kuhihia gutingikorwo gwikwiga mwiri-ini waku ciiga ciaku cia mwiri ni kwambia gukwana thiini na koguo twi handu horu muno mwiroreri na ni no nyende kuga ni tuonete ni tuiguite ona amwe nginya tugakirwara na hena bata muno makiria tuthie na mbere na kwigitira tondu no kwigitira kugituteithia na guteithia mundu ucio ngi ningi njoke njuge hena situation yegi ni twarora ni tuona mathibitari njega ni gututhomagira news na ni tuona nginya mathibitari riu ni maihurite na ni undu wake hamuno tondu wafatara admission ni uguikara nginya thiku igiri utari urona gitanda gia gukorwo ni ukota kuheo oxygen na ungikinya ni urafatara kuheo riera ni harakorwo he haritu muno tondu ungikia gutaitirwo na ihenya ni wahota gukorwo ri ugi progress kiwango kiu kingi na undu wake hamakeria nginya andu magikorwo magikua na tugire no tuhote kuriukia economy no tutingihota kuriukia mundu ukuite na koguo ona mundu mwe tu tukiripoti ati mundu mwe ni akuite ni togona gukorwo tukigwa kieha kingi muno makiria koguo ni ngihoya mwiroreri uthie na mbere na kwigitira thie na mbere na kwimenyerera na umenyerere mundu ucio ngi ni njwe ni tukinyete handu njenga tukanoga andu makanoga mundu ero wikira mask withambe imoko ni anogu na reke njuge hindire yothe kwagia na kinguki ta gikiri andu ni manogaga na andu manogaga tumitaga disease fatigue na ni kawaida ni mukunoga na ingicoka na hau thutha ndore kindu getagwo Spanish flu andu makwire second wave na riu no neno nitukinyete fourth wave tondu iroka ikambatira igacoka thi wave ya mbere githira igioka ringi kiambatira igicoka na thi ya keri githie ya gatatu iroka irambatira irathie riu turi ya kana na niyo iria irakorwo nginya igicompound kana ikiingirirwo muno ni nginya riera riria twina ryo tha ici ni urona kwina heho muno makiria na tuthiete season nginya ya rukungu na virus yo nayo igakorwo igicenjia uria twari tumio riu tigwe hana koguo mwirori hena bata muno makiria tukorwo tukirora ku understand kana gutaukwa atiriri ni ngwimenyerera atia na tondu virus ino riu riria yumirite no ro ni tureta delta virus delta variant na delta variant ino yukite iretwo delta niki iretwo delta tondu hindiria World Health Organization irarora uria name virus ino ri ino yetagwo coronavirus ri ni kuri kindu gitagwo stigma na koguo kungikorwo worerwo wenda kindu kiuru ni kwahoteka gukorwo ni kugia muno na stigma muno kuri society na ni tuonete stigma ikihanika muno makiria stigma ni gutegwo muno ni andu aria mukuhaniriirie muno makiria tondu ni werikana wina murimu uyu wa COVID-19 koguo hindiria World Health Organization yateithagiriria kuname kana gucihe maritwa yaugire ni kuri alpha ni kuri beta icio ni science ira ndirakiheana ni kuri gamma na riu twi delta na ikoragwo ikirorwo kuringana na variant of interest kana variant of concern riu ni kuga ni virus muthemba uriku ino yumirite ni tukubatara muno gwikirira muno na igukorwo ihana atia ni irecenjia ni irakorwo twathi na mbere na kuyoga moko ndiguteithia kwa hota na gukorwo ni mutate icoke korwo riu ireriera-ini muno makiria gukira on the surface kana gukira kuria turenyitirira na maundu mau mathia magicenjagia tondu virus nayo ikaraga igicenjagia koguo mwirori hena bata muno makiria tukorwo tuki understand ino eretwo delta ri no turirikane ingicoka na thutha kidogo yaumire kundu gwetagwo India na tungirora India ri hindi iria mari na ni macerekeaga one of their religious events kana maundu ma kanitha na macerekea makirikia kunina 14 days makorirwo makiguthwo muno ni virus ino na koguo yaumire haria kuonania ni ya kuri andu ma interactire kana makorirwo makinyitana wo ugakorwo wina virus muthemba uyu na ni ndino uyu ikanyitana na tondu we are global community ni tugithia kundu na kundu na virus iyo igakorwo ikimutate na ikingira mundu umwe igicoka igitambio toga mundu umwe tha ici unginyitwo ni delta virus wahota kunengera andu anana atu wangu koguo hena bata muno tutaukwo hindi iria India makorirwo mena religious gathering kana maundu magi kanithari na magikorwo ni mara
tangamana muno ri niho delta variant yaumire na hindira twerirwo ni yaumira ni World Health Organization ri gugu gwitu Kenya ri na hindio ya India ni tuonire uria yoragiria andu aingi andu makomaga nginya kuria corridor-ini magietherwo mitungi ya oxygen na we waga ka oxygen we no gwithiira na gwithiira ni kuga ni wakua na ni tuonire andu aingi muno magikwa mwiroreri na guku gwitu Kenya yambire ku detect kuri Chinese mari kuria Githumo Western nginya riu Western irakoretwo ni hotspot ya Delta virus variant na kogwo turio hau riu ni hotete guthiururuka the Ministry of Health ni ratwira Delta variant ona science ira ikitwo ni ati Delta variant ni irakorwo inoruru muno makiria muingi muno makiria gukira iria irari na hau kabere kogwo ungikorwo ukirwara ya eguthi atakite mahuri maku direct na ya attack mahuri maku direct ni ugukorwo ge progress na ihenya muno na tondu nduri hota nginya gwikara ukiroraga oxygen yaku ri na nyambe guririkania muthikiriria oxygen normal ira ya kawaida wago ni gukorwo igithoma 95% ira riu hau niho 95 na agikorwo ti 95 igikorwo ethiete na thi na nduri murwaru hahota gukorwo hena thina no agikorwo ni kuri andu makwo marwarite ogwo ikoragwo na range ya between 90 nginya 100 twahota kuga we safe no riu ingikuruka kuma 90 ethie na thi na niguo turaugira murimu uyu naguo na toni ura target muno mahuri hena bata muno makiria kwa hoteka wahota gukorwo na murimu na nikio kuona mundu atwaro thibitari wathimo oxygen yoka below 90 madagitari ni magakoma ikwira no nginya twambe tuthuthurie twike nginya test twakikishe kana wina murimu uyu kana wina virus ino mwiri-ini waku andu ni manyururirie muno njanjo yoko uguo kauga ike tuigue kesio mambe matheso tuone uria meguikara ike kwambe guthio riu andu ni gwitirwo maretirwo njanjo kai ugituhe mawaitha maku kuringana na njanjo mundu utathecetwo njanjo eno ya COVID-19 na mundu uthecetwo njanjo eno utuganu weha na kana mundu uthecetwo nake egwatine na kaokorwo akinyitwo ni variant eno Delta ni wega muno Jenga na nyambe ndirikanie mwiroreri ati njanjo iheanagwo niki njanjo ciambirie kuheanwo tene muno na njanjo iheanagwo nigetha irigiririe ndukanyitwo ni murimu kuri njanjo ikoragwo cia kurigiriria kunyitwo ni murimu na ni kuri njanjo iheanagwo cia kurigiriria ati unginyitwo ni murimu ri nduguthie kiwango gia gutwika ni ukwadimithwo thibitari ona kana ukorwo gikua ukorwo kigumirwo ni murimu muno ukwe kogwo hindira njanjo eno yokire ri andu ni metagirira wait and see andu ni metagirira muno na nie nyambe njuge ni thecetwo cia kwa igire AstraZeneca na o hau hawetererire ni twakorirwo bado tutagwitikia ati njanjo no ikorwo igiguteithia gwire mwiroreri ati njanjo no ni irateithia muno makiria tondu hindi iria wakorwo ukigumirwo ni virus ino wakorwo kinyitwo ni virus ino nginya no njeruri ndurakorwo ge progress guthie kiwango kiu kingi gia gutwika ati ni urwarire gutwika nginya ni ukwadimito na no na nginya ungitwika ni uguthie hau ri nyambe ndirikanie mwiroreri ati hindi ciothe riria njanjo yokari ni gukoragwo na efficacy kana nio uria igukorwo igithaitira mwiri waku na tuga waheo dosi ya mbere ri ni ukorwo gitiritwo at least 60% waheo njanjo ya keri ri at least ni guthie up to 90% sometimes ithia nginya 95 na kogwo ni gukorwo igikurigiriria gukorwo ati ono ngirwara ndugukinya kiwango kiu kingi gia gutwika ati ni gutoro thibitari ukorwo admitted kana ufakorwo kifatara oxygen niyo twitaga severe disease njuge andu aria ingi mundu uhetwo njanjo urakorwo na wahutio ni murimu uyu ugukorwo aingi tu marakorwo asymptomatic watutire na nginya signs and symptoms na ni tura confuse muno murimu uyu na homa kogwo na ni hogo da ukuria tiri ni ngurikana tukianjiriria to twanjiririo na haha tukianjiriria uhoro wa dalili signs and symptoms ya murimu wa COVID na yo no Delta signs ni iko to no kutokurikana riria ringi tuigwa kurio ni mutwe kwaga micamo kuduraigwa menungo no ru ugakora andu aingi ni ta kuhithukirwo arahithukirwo titaramenya arai na murimu uyu nyabe juge ati Delta variant uria kuhana ni ati ila attack direct mahuri
na ya attack tondu ni it's a very virulent juge ino ruru muno makiria ri ni rakorwo mahuri maku ni marakorwo makigumiro ni ra multiply na ihenya muno gukira variant icio irari hau mbere na koguo ni kurakorwo ugi progress kana ugithie kiwango kiu kingi gya gutuika ni warwara o rimwe na juge ni ra confuse muno na homa tondu kuringana na uthuthuria uria wikitwo ri kwahoteka ona ndukwamba kugia fever tene turaugaga wambiorore kana wina urugale muingi gukira gukira kwagirirwe between that 6 to that 7.2 ikoro irikawa ire nomo ungikuria hau wahota gukorwo ni wina virus mwiri-ini waku na ohoto wako turakorwo tukiugorore kana ni urakorora ukorore kana wina homa kana ni ugire ginya mihoe no tha ici variant ino yukite icenjetie ona mau mangi marari ho magiuka symptoms icio ri ni kurakorwo ukigumirwo direct ukambia kuremwo ni kuhuhia na riria wambia kuremwo ni kuhuhia wahota ginya kwambia kuigua dizziness kanio thiurura wahota gukorwo ginya ugigia confusion taru mugikara na mundu wambia kuigua ni ambia kwaria maundu matarereweka kwahoteka mundu ucio ndari na oxygen mwiri-ini wake na oxygen hitukagira ku mahuri na koguo angikorwo mahuri maku matiratwara oxygen nigetha imakorwo igicirculate mwiri-ini waku ri kana ko igithiruka mwiri-ini waku ri na tugaga thakame ria korwo igithiruka mwiri-ini waku ni thakame ria ina oxygen koguo oxygen yakorwo thi na to ni iragumirwo na ihenya muno ni mahuri maku ni magakorwo makigumirwo na ihenya muno ni variant ino njeru ri kwahoteka wahota gukorwo kirwara o rimwe na nikio urona andu ingi mararwara o rimwe mundu by the time aratwarwo thibitari mundu auga ni anoga akaigua anoga kana ukaigua anogereire ukaigua joint igitura ukaigua kamutu ni karakuria gwa kuraihu na ndirauga tondu wa maria tuthomete na tukaigua na nginya aria magikoretwo manyititwo ni murimu uyu makioneka menaguo na ugakorwo by the time urakinywo thibitari oxygen level ciaku ni ithire thi makiria na ciakorwo ni ithire thi makiria wahota guthie utwaritwo kuheo supplemental oxygen ka kuheo riera na ihenya no ngia ukorwo githaitirwo kuheo riera na ihenya ni hora korwo riu kigumirwo wahota gukorwo githie ICU na ndirikanie mwiroreri ati nginya ICU citu thaici ni jihuru uririkane ona mbere yo ona kinguki giki gitanuka ma ICU ni makoragwo na itanda ni ciakoragwo bado cina andu mena mirimu eno engi koguo gutiri ati virus ino ya coronavirus yokari ati mirimu eno engi ni yatigire asha undu wake hamuno ni ati thaici county ciothe gutiri county itahutitio ni murimu uyu na gwa thaici ni turona ginya ta guku Kiambu ginya Tigoni thibitari na ni undu wake hamuno iria yakoragwo na one isolation ward thaici mahingite kurora mirimu iria ingi yothe mabe marore mathaitire andu a COVID-19 na ni tondu andu ni maingihite muno makiria na ginya gutire na admission beds ona KU hospital na ni wekaine muno na Mbagathi Ministry of Health ni ratwe ni kuihurite na koguo juge our healthcare system kana mathibitari maitu ni mastretchetwo ni magucetio fiu riu tukinyete haria wahota kugucia kindu kigitwike na koguo wena ni tukimenyerera ri niguo tugukorwo tugiteithia muno makiria ungeigua waigua tawanogerera uigua ugiturwo ni joints ona nduri na homa rimwe wa nduri na homa ni he bata muno ukorwo ukihanyuka thibitari na ugi uri uraigua undu wa mbere uri utumaga uratuma murimu uyu ugumire mundu na ihenya ni tondu ni tukorwo na kindu gitagwo very bad health seeking behavior kana guthie thibitari andu matiendete guthie thibitari njenga na urigwa ruo piu ginya riro urigwa ruo fiu so hindi ri uroka gukinya thibitari ri kurarorwo ukona ginya mahuri maku ri ni magumirwo muno ni virus ino ni marikite muno ni virus ino na koguo to ni njui ni kuri andu ingi muno mako magika self medication kanio kwihe dawa we waigwa kahoma ukahanyuka ugathie ukagura gatawa hau ukanyua na nicio tutaga over the counter njira muthikiriria ni ugwati tondu hindi ri ugakorwo ugitwaro thibitari ugakorwo riu virus iyo ni ithukitie mahuri muno makiria na riu ugutwike ona wahona mahuri maku pia ni magakorwo pia magumirwo muno magakorwo mathukitio handu hanene na koguo hena bata muno makiria mwiroreri angikorwo ni uraigwa wina to signs and symptoms icio ndauga kunogerera na kuigwa tongigwa kuigwa ginya sometimes unatoka confused tiga kugura gatawa na hau tiga kuoya dawa ya neighbor tondu andu ni makiheana tutawa mundu akoro ni uranyuaga marahoya na akoro ni uranyuaga tawa ukauga reke nguteithie na gaka ndiraigua uguo uraiguaga
ihinda rĩrĩ tirio rĩa gukorwo tukiheana tutawa turia turanywa hena bata muno makiria wethi thibitari uthaitirwo na wathaitirwo ni kuhota gukorwo murimu ucio ndugukorwo ugi progress na ni ukorwo ugikaginya kindu twita home based care tondu gikara muci tiru ugitwika ni waikara muci na ni urarumirira ria ndagitari akwirite murimu uyu ndungi progress na ihenya twajiririe na kuga ati we ha mumero na tukaigwa andu makiuga ni mareka steaming na maundu maria mangi riu uratwira urathi direct mahuri-ini na no turaigwa andu guku no kuga ati maranywa ndimo garlic na maundu maria mangi ona steaming yo ino mani maundu twagiru nuko tugika na taru ha he mundu ndona akiuga hello Njenga ni ndinaguo I'm just managing it at home taking medicine na kuri uria nake we naguo kwa endo wa Ngai ndari arakinya hau hakorwo yakire na akire mone kuhihia na umagirwo ni gwitikira care atia mari muci wa mbere njuge bata muno kurora nutrition yaku kiri oraria noria urathie na mbere na guthondeka thigari yaku wa mwiri ni twitaga immunity hindi iria waria wega ono ngigumirwo no korwo ni urahetwo njanjo ono nginyitwo ni virus ino ndigukorege kuhinyiriria toria ingirahinyiririe mundu utahetwo vaccination na mundu utakoretwo wina good nutrition na kuga good nutrition ni kuria uria kwagiriire ni kuri angiaitu tuga tutikuria starch ngetha tutigakigie mwiri riri ti hinda ria kuga ndukuri uguo wagirwo no ku balance the portions na he bata muno makiria he andu ndirari Njenga ndiraigua andu makiuga o matirabatara gutinda ati matakuria uria magithimirwo iria mekuria njire muthikiria hena bata muno makiria urore nutrition yaku hari maundu mangi twaugire taru vitamin C wahota gukorwo nduragia vitamin C jiganu uria kwagiriire ni kuri kindu gitagwo supplements angikono no afford supplements ya vitamin C angikono no afford any supplement igukore giteithiriria mwiri waku hena bata muno ukorwo ukigura nigetha uteithiririe mwiri waku guthondeka immunity yaku muno makiria ene wega uria kwagirirwo nigetha angikorwo ni ukugumirwo ni virus ino ukorwo ugiteithia ndugathie kiwango kiu kingi gya kuga ni wakinya severe disease o turio hau njuge mundu uria wi mucie areka kindu gitagwo home based care kana arathondekerwo ari mucie nyua dawa ciaku uria wiritwo ni ndagitari unywe uria kwagiriire na ndugacie na mundu ucio ngena ndacokera muno hau tondu ni maundu marahanika Njenga guku gwitu ona uria turaikarania ndugakorwo giciana mundu ucio ngi we nyua dawa ciaku uria kwagiriire ikaro kiroraga no ngikorwo ni uraigwa muno uru muno makiria ri hanyoka kwi ndagitari umwira uri uraigwa mundu ni afatara gukorwo akiigwa umuthi ndokira atia rucio ngokira atia ru rungi ndokira atia nigetha ukorwo ugika kindu twitaga monitoring nigetha ukorwo angikorwo ni ukorwo kigumirwo muno ni murimu ri ni ukorwo uhanyukite thibitari na ihenya o uria kwahoteka kogwo wewe muciiri nyua dawa uria kwagiriire no rie wega na oroho he kindu kingienda kugweta andu mamenyanirire muno tondu ni tureka kindu gitagwo stigma ugakorwo tariu kwina family na guku gikambura ni nyoni tugithoma news andu 12 in the last 1 month kana ihinda-ini ria mweri umwe ni makoretwo makwite family imwe ni undu muritu muno makiria ku family teyo na ugakorwo ginya wewe hakuhe nao ni urakorwo kimahe label na niguo go explainaga haria uria virus ici iretwo nigetha utigakorwo ndu ndeta ni kindu appetizing na nigetha utigakorwo tugistigmatize na ka tukitengana ndugatege mundu ucio ngi nawe murwaru kuri kindu twitaga self stigma we stigmatize we mwenyewe ndugakorwo stigmatize ati ndukuma kuri guthie kuri andu aria angi angikorwo ni uria kira mask yaku wega na ginya tha ici turogire double masking tondu virus ino ni njuru muno irokethiete direct mahuri-ini na ni irathukia mahuri na mask na mask ne gukorwo igikurigiriria muno nigetha ndugakorwo kihuhi ukiamino kicemania na droplet kana nicio twetire mata ma mundu kana liquid cia mundu wina virus ino itigahutia haha kuma niuru nigetha ndugakorwo kinyitwo ni virus ino yes kogwo Njenga no nyende kwira muthikiriria wimenyerere muno makiria na gwika maundu maria tutuire tuhunjitie twike na tutikanoge tondu o riria turanoga virus ndiranoga no iratugumira no iroka in fact ya ni hindi riu iongererekete muno makiria negakorwo igicenjia uria njugire hari ya mbere na yecenjia gakorwo riu igikugumira makiria gukira uria ngira kugumire hau mbere koguo hena bata muno makiria eke tu avoid
crowded places kana kundu kuria kwina uingi wa andu tondu o ni undu tukoretwo tukiuga na ni njui ona ngiuga haha nginya macukuru-ini ni koretwo ri undu muritu muno ku ensure social distancing no reke arimu maririkanie ciana ikorwo igikira mask reke arimu maririkanie ciana ikorwo ikioga moko maita maingi reke arimu maririkanie ciana na ni undu wakeha umuthi ndona Kirinyaga kwina cukuru ina aruto ingi muno arwaru na nginya arimu gwitu Nyeri kwina cukuru etagwo Ngorana na kunikora korero kuhutitio muno na macukuru ni marako mahutitio muno na wiki no ciana ni ira reportaga form 1 koguo in the next few days twahota kuigwa ningi another surge kana hota kuona wave ningi yambia guthie na iguru na tondu tutikwenda uguo ri reke o mwana akorwo akiririkanio ahuthire mask uria kwagirire nginya turakinyire handu turauga angikorwo no uhote ku double mask ni kugwikira igiri ikira kegure ha mask daitari wakora mundu wamurwa mask iri nayo ino ngadega kumeruta meri tatu mithiru kwaja tutu twa blue urakona uri agathitireire angi makamihura angi magakorwo thikũ ici ndirona riu andu aria marekera iria ciarĩ cia gitambaya iria ukaguro iria cia no hure no coke wikire mask ciagirwo ni gwikwate na njagirwo ni guikara na mask mathaa maigana kana thikũ cigana kumanagia na hau ri nginya disposal yakwa ya mask kana gutegwa kwa mask kwagirwo nuko kwanate kiuria kiega muno Njenga na ni undu wa kiehanima andu ni marathambia mask na marathambia mask ino etagwo surgical gaka ka blue na ndina ko haha mwiroreri gaka kwina andu marako magithambia ka mask gaka mask ino ri etagwo surgical tondu na yagirirwo ni kuhuthirwo negatio na within kana ihinda-ini ria mathaa mana nginya matandatu ri tondu ni urahihia thiine wa mask ino ri ni irakorwo igituika ina moisture ni mumata maku uri ohuhirie ni irakorwo ikigia moisture na yakorwo wet moisture kana gutuika wet virus ino no amenya ni renda kundu kuigu koguo angikorwo ningi mata mau ni megukorwo na mwena uyu mandu aria mekwaragia nawe ni manyitire haha nawe makumena thiine ririkana virus ino no ihote nginya kuingirira guku mwena-ini uria wikirite mask yaku mask ino muthikiriria ina mwiroreri ndiagirwo ni gukorwo igithambio yagirwo ni kuhuthirwo wahuthira akorwo ugire uhuthire no ya surgical mask niyo tugaga double ply kana 3 ply ikoragwo na ka membrane haria thiine ga kurigiriria virus ndikaingire we wa miruta umite na kumite gwaku ni itha umeshine kana wohe na kanyamu airtight kana karatathi gatagutuma virus yume angikorwo yuma ho ucoke uikie kioro kia irima na kanoshine na hena mask ingi oroho na ndauga uguo tondu mwiroreri ni ndironire kwina andu maracihura makanika hindi ria wahura kanyamu gaka kana eno tureta mask ino ndwineteithia next time wekira tondu riria ugakorwo gikira igakorwo ikihitukia virus direct na nota guikara otari in fact nota guikara otari koguo within 4 to 6 months 4 to 6 hours wagona ukorwo ukiruta mask ino surgical na ute ndukameige tondu haria wa meiga aikorwo ni kunyitete virus yahota gukorwo ikidisperse ni utuga ka virus yo yakwa yahota gukorwo igitembea ithie kuri andu aria angi tondu ikiri na mataini kuri mask ino engi nayo twitaga reusable niyo ya material iyo ya material na niyo tu recomendaga muno ihuthike no ndugakorwo na emwe corona at least igire ithatu ona inyonge afford na iyo ni mask ukuhota kuhura wahuthira ri ni ukuhota wainuka uhure no uhure wega biu na thamuni no coke ona rimwe ni gwikira ndeto nigetho disinfect ucoke umianike na turaugaga wanike riwa-ini nigetha tondu virus uthuthuria umite ni ati virus ino ni rakorwo ikidestroy kana ikiuragwo ni urugari muingi na koguo hena bata muno makiria wa mihura no nginyo mianike kundu kwina riera na riwa nigetha ikiume na angikorwo gutikire riwa ri mianike for a longer period kana mathaa maingi nigetha ikorwo virus iyo ni gugikua
riu iyo ni mask ira turagwa reusable ino ya material na iyo no uhure na ugicenjie rucio uhure ngi to ni ndu wake hamuno mwiroreri tondu ndirona andu aingi wa waruta ka mask gakona kono kauga gukihura mundu agaikia bagi rucio ri ukaruta ugekira nduneteithia tondu kuria uma kwahoteka kuma na mundu uma na virus na angikorwo ni mugukiaranagiria na matamake makihutia mask iyo yaku ri na nduna mihura ri we wainukia virus rucio kiroko wakiruta wacokia wekira wacoka wagekira koguo nduna kurwo giteithia mask iria ngi nayo niyo itagwo N95 niyo tugaga ino ni koragwo ikurigiriria muno makiria at least 95% ikoragwo ikurigiririe na oneno ino nayo ni disinfectagwo ino toginyete yo na ni huthikaga muno kule thibitari no njuge oho ni kuri nenge yumite itagwo K95 K95 ni teno ya blue ni teno surgical tita N95 N95 iko na ni koragwo giteithiriria muno makiria ikoragwo na ikirito more membrane ya gukorwo virus ndiraingira na ungirora ni koragwo na kanyamu kahuhirio na gutire hindi virus igi hitukira handu hau tondu naho ni harigiriria na mwena wa thiini no ruto ni kwagire mask nyingi muno makiria ri tugakorwo mundu arona KN95 ugecira ni N95 uguo wekira ri to nginyo umirute na ndrona andu maruta magacokio yo riu ino itagwo N95 ne huthikaga muno ni frontliners kana thibitari riria andu marathaitira andu aya mundu hutitio ni murimu uyu wa COVID-19 iyo nayo ni kagwo kindu tuta disinfecting na ni ikorwo ikihitukirio machine-ine kuri machine cia ku disinfect kana igakorwo ikihitukirio through liquid ya ku disinfect kuria mathibitari-ini to nayo ikoragwo pia very expensive ndungiruta muthenyo muno utena na wikiregi ndungiiganania na icingi koguo mwiroreri tutauko hau mask reke tutige kuhura tondu hindi ria wahura ka mask gaka kagirwo ni guteo ri ndwineteithia no ta guikara utari wakorwo kiumagara na hauja na wacoka gwaku nyumba ndwineteithia wakorwo uma na mundu uma na virus haria uma nawe ni wakorwo kinyitwo ni virus iyo turirikanie ringi undu wigi gwithamba moko tondu ni undu umwe mai maigitwo kundu guothe na thabuni ukaigwo hau ugathi ukahinya thabuni uigitwo no urona mundu eko pa ni ehera twagirwo ni kuya kaida kaigana atia ngithamba moko riria ndaga kindu gigwitwo sanitizer ni wega jenga na mwiroreri nguririkanie ati kuyoga moko kumoro haria mbere twaugire ni science na ni art ati kuyoga moko to guitiriria mai na kwehera kuyoga moko ni ukoya thamuni waku na twaugire ginya kibande ni sawa ona Lexona thabuni o uria wothe ungikorwo naguo to thabuni ukoragwo thondeketwo ukorwo kihota kuruta maguta maria me moko na maguta mau nimo makuite virus koguo hindi ciothe mwiroreri oyaga thamuni gaku we wathie he mai maratherera na mai maratherera na ndrauga uguo ni tondu kuri andu magikagira mai karai ati wewe ogana uri ongiago kake ogana ucio ongi mutina teithania koguo oya mai korwo hena mai maratherera na thiku ici ni ndironi andu marekira kamutungi magekira karima na haha mwena makorwo magiitiriria mai undu wa bata muno makiria eitiririe mai wona niguo tuga kugunyia kana kuwet moko maku wona wagunyia moko maku ri oyaga thamuni gaku no karabu wega muno makiria ukorwo ukirabu fio ucoke ukorwo ugithambia guku gatagati ka ndwara ciaku ukorwo ugithambia handu haha tondu handu haha ni hakuaga giko kingi muno na turoga virus ino guku gatagati guku guku gatagati ini ginya guku iguru o ginya handu he gukinya ni ona njikirite thana ngekira indo nyingi ona cio wagyo ni ukorwo akondo ti guthambia o disinfect ukorwo gisi spray na either sanitizer kana ukorwo hura no cihure either na spirit dettol kana sanitizer hideo warikia gugithambia guku iguru mwiroreri ucoke uthambie ndwara guku na tondu ona aingi ara tuigaga ndwara ndaihu ta ithu atumia kwina giko kingi muno kingagira guku na ririkana virus ino iri moko-ini maku ndwara-ini nginya moko-ini maku guothe wakirikia gwika uguo ri handu haha ri riria ureka uguo pio ni urakorwo githambia ndwara guku thiini ukorwo ugika uguo handu haha ni hariganagira muno makiria haha ruhi na warikia uguo ri ningi weitiririe mai maratherera na warikia ri angikorwo we in a public place
sink tap iyo ndukamihorie na guoko gwaku ningi ungikorwo uma na kasavieti ri hinga nako na wahinga ri ukorwo gigati ndugakahutie ringi na hindi yo gukorwo wethamba na ni wathera tugaga we you air dry kana we rifarife tugaga kwe rifarifa tondu hindi ria wahuthira wakone gitambaya mici mingi ni njui ni tuhuthagira itambaya na no nyende ku discourage kana kuga reke tutikahuthira itambaya gwa tha ici tondu wahuthira gitambaya kiu mundu ungi okia kihuthire na nie njuke ndikihuthire ndukumenya no uma na virus na ndene yoga wega amitiga hau na ithuagi othe tuoka tukimiunganagia koguo air dry na kondu ko air dry oyaga serviette wihure nako wega ucoke ugate wega na itanarikia o hau hakuyoga moko ri make sure ona nikafokiina karwimbo 20 seconds ni kindu kinini muno na niko tuga it's a science and an art atene science na art ya gukorwo ukioga wega 20 seconds ukiogaga moko aigeito jenga tuhitukagia moko mai-ini tukauga ni tweyoga tutineyoga angikorwo ni ukumagarite ndukihuthire ga sanitizer na ga sanitizer gaku ri wona wakehaka wega nginya guku ri ona kona to nika dryaga kena kindu gitagwo alcohol nika dryaga na ihenya ndukubatara kuoya kindu gia kwihura tondu wakihura ri kindu kiu ndukumenya kana kiuma na virus iyo koguo undu wa fata muno makiria eyoge moko uria kwagiriire tukirikia kiuga kukia muico tukirikia tondu ikirikuo variant ino nona kabura nakuo uria andu nakuo magikuire Kiambu yo yenyewe ni koretwo igumirwo muno wakahinda gaka ni ndaragia na governor muthenya ungi na njira ru gutire itanda matire na oxygen ni ndona kiama kia magavana nakio kaja ya magavana na kiuga tutire na oxygen kuri mundu uria uratwerera mucii gwa kahinda gaka amwe aria makoretwo makirario horo uyu muno amwe aria makoretwo makiuga matingithecwo njanjo amwe aria marauga ati kahinda ka mundu gakinya ni gakinya kiugo giaku kia muico kurio mwiroreri witu hwanyo mothe mwiroreri kiugo giaku kia muico kuriwe ni ati murimu urio gukuna ithwe murimu nduthirite na hena fata muno makiria we kibinafsi wimenyerere ni turona uria Kiambu kuhana ni turona the top 5 counties ona Nyeri guku gwitu central na Murang'a murimu uyu uri kila mahali muciumo ugikorwo ni urathika andu 12 within mweri umwe ni undu wakiha muno makiria na tondu tutikwenda gukinya hau ri no coke uririkane mathibitari ru ni maihuru nigetha wonerwo gitanda kurakorwo no nginya mundu ungi akorwo ehera na ndu kumenya eherire atia kana ni gukihona kana iguru kwa baba na tondu tutikwenda uguo ri hena fata muno muthikiriria na mwiroreri korwo ukimenyerera muno makiria tiga kuguthie kwina gundu kwina uingi wa andu na korwo ni ugithie ri ikira ka mask gaku nigo twatire kamethiki gekire ni ka fata muno makiria iyoge moko hindi ciothe kuria wathie ni undu wake ha muno jenga tondu kuria andu angi mathia mahitukite tu na ni undu wake ha muno makiria tondu nduramenya kuria guothe uthire na togire ni ugukorwo kihutia uthio waku utakumenya hindi ciothe koguo hena fata muno makiria ukorwo kioga moko na nguririkanie uria turonire gukihanika India hindi ciothe tweciria India tukoragwo tukimenya kuu niko kwina healthcare iria njega piu tweciria US tweciria UK niko kwina healthcare iria njega piu guko gwitu Africa Kenya South Africa tukorwo tukigiginyana na tondu ndukwenda gukinya hau ga gukorwo ati ni urageirwo gitanda na ni tuonete maundu mahutitie andu tui na ikahutia micii tui na ikahutia arata na family citu tutikimenyerere tutigikorwo tukimenyerera muno makiria oxygen tha ici gutire ndironire kuria Tigoni muthenya umwe marahuthira 3 tons ni wakiona 3 tons ni gasi nyingi muno ithatu cia oxygen riera riri rikoragwo very precious twaheirwo bure ni baba wa na iguru urakorwo ati warwara mahuri maku makorwo matira function ira kwagirire uguthie wetherwo riera na riera riaga wahota gukorwo ugithukirwo muno ni murimu uyu koguo ri kiugo giako kia mucio ni kuga murimu wi gukuna ithwe murimu nduri urathira reke tutige kuhuthia maundu maya nimo twitaga public health measures na ni njui ni turakorwo tukigeria kurora
ku balance na nema ate economy itu ni hutitio muno makiria na one hutitio guo ri ni nguga haria kabere ati ni tukumenya uria tukahota gukorwo tugietha irio na rucio tugietha mbeca icio no tutikahota kumenya uria tukariukia mundu witu akuite koguo hena bata muno makiria na to ni njui ni tunogete na ni tukoretwo tukiuga ni reke njethe mbeca murimu wagiukari ni ngathi thibitari uririkane tha ici gutire thibitari cia guthie na tucoke turirikane ati on economy ehutitio go ehutitio turi guku turi murimu-ini uyu ithuothe we are in this all of us gutire mundu ati uraspay ona hau ona gutire gwa gugithie gutire mundu uratwaro na hau nja ukerwo ati ni gutwarwo India tundu ni gwagithukire muno makiria murimu uyu uri kundu guothe virus ino ni hindi riu yongereire ururu muno makiria we ugikorwo riu ni turathie na thi ati tutikwenda kwiyoga moko tutikwenda kweheranira tutikwenda gwika maria mangi mothe twagirwo ni gwika uririkane virus ni hindi riu yaketie mwaki ni hindi ina ururu muingi muno makiria ni hindi iretha nie nawe nigetha ituhotomie na tutikwenda gukinya hau mwiroreri gugutigana kigo gia kuga ati we are in this together ka tuli hamwe ithuothe murimu-ini uyu na no nginya twimenyerere we na mundu uri ungi nigetha tukorwo tugithie na mbere na nigetha ona hindi ria gakorwo wikinya ni gathira polio ndiagithirire eto akinyire measles kirio kuo no ciana ni vaccinatagwo ni na tuahurirwo njanjo na ni undu wa njanjo ri wethi woe njanjo akorwo nduete njanjo rumirira maundu ma public health measures izi turauga ni ndi mutaramu wa public health koguo ndiramenyera ndirauga tundu tunini no tuteithagia muno makiria na korwo ona giteithio ciongi ni tukubatara muno kindu gitagwo public engagement kana nie nawe gukorwo tukiririkanania murimu uri okuo reke turirikane kwigitira muno makiria asante ngatho nyingi muno ndagitari Susan Kagucia na twacokia ngatho twanjiriirie makinya maya o hamwe okuma riria murimu wa tuthukire thiini wa thi nikurikana tukianjiriria gukinya makinya maya na ni njui no tuguthi na mbere tukimaragiriria tadu haha mundu drona arauga ati umwe waria turari nao thibitari ameaga leo niko hapa KU referral nindo wake hamuno imagine mundu oe agakorwo ni aratutiga murata amuona no uria twinake thibitari ni athie reke tutigakinye hau mwiroreri witu asante sana ndagitari twacokia ngatho muno ni ndo agwitikirwo na kuya mathaa maku kuri tukugoka gukorwo kiaraniria na ithui twacokia ngatho muno ni wega mwiroreri kwiragwo kwigita tiguoya aikorwo no hote guthie kuhurwo njanjo kana guthecwo njanjo yaku thie o hari ungihota thecwo njanjo yo kwina andu aingi muno marauga ihi hari ati uri arathecirwo aigirira ciringi ndiragwa icio cietagwo ngano cia marimu ucio tigana nake wethi uthecwo yaku ikare mwiri kwigita tiguoya kava kure kana kwage kura we na iburi gukira kure utari nario to Michael Jenga omuthenya ni juga ni thayo murarie thayo muthenya wa rucio mugiukira guthie mihango-ini yanyu mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndathie imwe kwemwe nginya kuria 98.9 ni Noro FM musie wotu ginotana. Good night and God bless.